Ngatho cia manyamå makĩria rũcinĩ rwa mũthenya tũrathiĩ na mbere na tabarĩra rĩ kiuma ngo-inĩ ngũnyitia ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twĩkĩrĩka-inĩ ritũ rĩa gatatũ rĩa tũkorwo tukĩrĩ na nderetire mũthenya wa ũmwe thutha wa mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto amwe na Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo makĩndĩrĩtwo ta deputy president ũndũ ũmwe na president mũthure arĩa megũkorwo makĩnyitĩrĩra wathani ikĩrĩka-inĩ no tugire nĩ rĩa gatano tondũ no gũkorwo akĩrĩ president wa gatano wa bũrũri witũ wa Kenya tũmenye hihi mwerekera wa bũrũri ũgũkorwo nako tumurike IBC nĩ tũkĩiguĩte nĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio hana harĩa no ũkĩririkana no kĩũria tũgũkorwo tukĩũrania hihi mwerekera wa IBC ũgũkorwo arĩ ũrĩkũ na ũkĩririkana mũndũ gwĩtwo Chebukati nĩ akiugire nĩ rita rĩake rĩa mũico ũkorwo akĩrĩ thĩinĩ wa gũtuithania gĩturwa kana gĩturwa-inĩ gĩa president kana thĩinĩ wa gĩthurano ta gĩkĩ tũkwenda kũmenya William Ruto nake nĩ kĩrĩire andũ na nĩkũ atũroretie ta bũrũri witũ wa Kenya na hihi kĩrĩma rĩ tondũ nĩ makorirwo makĩregana na president Uhuru Muigai wa Kenyatta hihi mwerekera wao ũkorwo ũkĩrĩ ũrĩkũ megũkorwo magĩthikĩrĩria ũ nĩ megũkorwo magĩthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kana gũkorwo gũgĩthiĩte maũndũ maya mothe tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthuri mũrata ũgwĩtwo Kĩrĩrunye mũthenya wa ũmũthĩ ateithĩrĩrie gũkĩmenya agĩkorwo akĩrĩ mũthathaũri wa maũndũ matiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ agĩteithĩrĩrie gũthathaũra megiĩ ũteti karibu sana nĩ ngatho uko kwa Wega TV weigwe wĩ muciĩ na tũkwambĩrĩria na ngeithi rore kamera ĩrĩa namba 2 ũgeithie mũroreri wa Wega TV mũroreri wa Wega TV ndakũgeithia ndakena mũno gũkorwo ndĩ gũkũ tũnyitanĩire na mũthuri ũgwĩtwo Kamau wa Gĩthĩnji hama rĩtwa nyitagwo Kĩrĩrunye na nĩ ndagĩkena gũgĩkinya gũkũ na wĩ mũroreri nĩ gũkwĩra ndũkehere mũtambo-inĩ tukiruga ndereti ici tuone kana cigũkĩgĩa cama na tumenye atĩ kana nĩ tũgũkinyĩra harĩa twenda gũkinya nĩ wega karai na ithuĩ nĩ karibu sana leo kamera yaku nĩ namba 2 nĩ mwerekeri wako ndigoci nĩ arajeria na thutha ikĩrona ngĩka ũguo tũkwambĩrĩria na rĩrĩ andũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ ta rĩu he maitũ ũranjũragia ndĩraigua atĩ anga rĩera rĩhiũ hot air ĩno ĩrarĩ ndũ kwĩ andũ mataramenya rĩrĩ hot air nĩ kuga atĩ tondũ nĩguo maraiguire Chief Justice Martha Koome uga mũthenya wa ira mũcirithia mũnene Martha Koome ira nĩ yarĩrie ũhoro wa hot air agĩthoma itua rĩake na itua rĩrĩ ndĩrenda gũkũririkana rĩrĩa itua na kĩgeno tuga unanimous metĩkanĩtio othe acirithia mũgwanja gũtirĩ ũrĩa ũraugĩte atĩ rĩrĩ ndĩrakwĩra njĩra ĩno kana magakane kana gũkorwo na mwatũkano othe marĩ hamwe na cira nĩ ũramakiria andũ aingĩ mũno tondũ ũrarĩ cira ũracirirwo na kana ũratuirwo na ihinda rĩnini mũno rĩrĩa mahetwo nĩ watho na nĩ marakinyĩra makinya ma watho na rĩrĩa twarĩ haha hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgire atĩrĩrĩ cira nĩ wakorwo na spanner ũkĩririkana wega tũgire nĩ gwĩ spanner ĩrĩa ĩtagwo constitution nayo katiba nĩ kũrĩ watho wa Election Act nĩ kũrĩ watho wa IEBC na nĩ kũrĩ watho wa maũndũ marĩa mahanĩkĩte hau mbere ona ũgĩthikĩrĩria cira ũcio kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia-rĩ magĩtua matua-rĩ nĩ maragia ũhoro wa Raila 2013 cira wa gũkua Raila 2013 Raila 2017 nĩ mathiaga makahutia ũhoro wa Kriegler Commission wa Kriegler Commission yo report yake yokire thutha wa ngahĩha cia 2007-2008 tũgĩũka na katiba ĩgĩciarwo 2010 na hau nĩho Kriegler Commission yakĩonekagĩra rĩu icio nicio tuga spanner citũ na nicio hau nĩho cira ũrarĩ na nĩkĩo hĩndĩ ciothe tũgĩthiĩ igoti-inĩ makiri magĩthiĩ igoti-inĩ magĩthiĩ gũtanga cira petition kana kũhoya mahoya mao no mũhaka makorwo cira wa ũrũmĩte na ũgakinyia ikĩro iria cirendekana na macire na kĩhoto ona iro ũngĩthikĩrĩria cira kwĩna hĩndĩ tũraragia ũhoro wa ma na kĩhoto ma ĩha kĩhoto kĩha ma na kĩhoto ti kĩndũ kĩmwe kĩhoto nĩkĩo kiugaga na gĩthũngũ justice ma nayo nĩ the truth na ici igĩrĩ nĩ indo ingĩ cikoragwo nĩ indo igĩrĩ citangĩgayũkanio na nĩguo tũhote cira nĩguo hote kũrũma-rĩ no mũhaka ũke na cira na wonanie harĩa merĩ harĩa kĩhoto gĩa kwenda gũkinyĩra nĩguo we ũhatĩkĩtwo-rĩ ũhote gũcokio harĩa hagĩrĩire rĩu ũhoro wa hot air tũgĩcoka ũhoro wa hot air kwĩ hakiri ũmwe ĩtagwo Julie Soweto nĩ okire na kĩonanio ũrĩa kwarĩ na karatathi ka Jose Kamagwa 34A na onania na atarĩria ũhoro ũrĩa atarĩirie rĩ nake
wakiri wa IEBC ogwitwo Mahat Somane agioka na agitariria atiriri iratathi riu ri ndeigiriro iguru ria ringi na rikihurwo mbica na rikiheanwo igoti-inĩ rĩgĩikio igoti-inĩ na nĩho tugaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twacemanitie nawe rĩ atĩ mũndũ no oe mbica yaku oe kĩongo gĩaku akĩrenge ekĩre kĩa mũndũ ũngĩ na ĩtuĩke nĩ fake news koguo hĩndĩ ĩrĩa araragia ũhoro wa hot air rĩ mucirithia munene ucio Martha Koome aragia ũhoro ũcio atĩ nĩ kwarehirwo ũhoro ũtarĩ mũkinyanĩru igoti-inĩ ũhoro wa maheni tondũ raugira nĩ ũhoro wa maheni na warehe ũhoro ũcio wa maheni rĩ watindĩkĩrĩrio tarĩ ũhoro wa ma no thutha wa gũtuĩrio na mũthuri ũgwĩtwo Mahat Somane gũtwara igoti ikinya gwa ikinya ũrĩa gwathire rĩ na ũrĩa form icio umaga kuma polling station cioka constituency level cigathiĩ nginya national tallying center rĩ na form ũrĩa akoragwo na maũndũ ma security thĩinĩ okorwo nĩ mũhũri form ĩyo uma thaa cigana ikirio rũrenda-inĩ thaa cigana nĩ ũkuona ina mbica cia IEBC mihuri ya IEBC na ingĩ ĩtagwo watermark ciĩtagwo security features na icio ciothe nĩonanagia ũrĩa cikoragwo cihuana na no hote ona gũcoka na thutha makinya mana thutha kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ audit trail no hote gũcoka na thutha ũmenye atĩrĩrĩ kana form ĩrĩa yaikirio Kimskiti-inĩ rĩ na ĩrĩa yokire kũrĩa National Tallying Center rĩ kana ciratwarana ona cioka no ciathurumagwo rĩngĩ nĩ kwari na andũ maikarĩte harĩa wĩra wao warĩ gũthurima itanaingĩrio 34C na nĩguo ikio rĩrĩ-inĩ na matangathe atĩ maumĩrĩra ma polling station ĩno ĩkũhuanaga atĩa koguo thutha wa ũhoro ũcio wothe rĩ na gũthikĩrĩrio kwa mĩena ĩrĩ rĩ mwahũyũ na mwahũyũ rĩ nĩkĩo mũcirithania araugire ũhoro ũcio nĩ wa hot air yani nĩ kwenderio rĩera nĩ kwenderio maũndũ matarĩ mama na araruta mũkana auga atĩrĩrĩ na nĩguo hote kũnyita ũhoro wega rĩ cira wa election petition rĩ ukoragwo nĩtũrĩa tũngĩoya jam na bluebird mũgate-inĩ nĩkoragwo ĩthombacanĩte na indo igĩrĩ ĩna civil na ĩna criminal thĩinĩ nĩ thombacanĩte ta ũrĩa ndigi cia kĩondo cikoragwo cihuana ĩna civil na criminal ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarehe thitango ĩrenda kũhuana ta ĩna ũhoro wa criminal thĩinĩ waguo rĩ then ikĩro kĩa wĩra waku gwĩtĩkĩrĩka rĩ ikoragwo gĩkĩ igũrũ mũno na kĩng'ano tuga threshold igathiĩ igũrũ mũno tondũ no mũhaka without no mũhaka wĩiguithie igoti atĩ ũhoro ndĩraheana nĩ wa ma kũna na nĩ mũritũ na nĩ mũrikĩru no ndũkarehe wĩra ũtarĩ mũrikĩru na ũtarĩ mũmata cira-inĩ ndũgathiĩ na ngerekano ndũgathiĩ kũhumba cira waku nguo ya ũteti atĩ rĩu nĩ ũteti ũrarehe tondũ ũhoro wa ũteti na ona tũrairwo nĩ mũcirithania mũnene ũhoro wa ũteti na ndeto cia nginyanĩrio na ile ũhoro wa John Githongo akiuga ũhoro wa ndeto cia nginyanĩrio maita merĩ double ũhoro ũcio wa nginyanĩrio ndũkwenda kũiguĩkana kũu ũguo worehe cira waku ũcire kahora ũcire na kĩhoto na ũthiĩ kuonia andũ atĩrĩrĩ ithe twĩ petitioners rĩ twĩhatĩrĩrie na twĩhatĩrĩrie na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ igũtirĩ gũthikĩrĩria na rĩtwa itua tareke tũũrie atĩrĩrĩ kũrarĩ na issues kenda cirarĩ mbere ya igoti rĩrĩ itũgĩru na thĩinĩ wa issues ici kenda toguo wagweta kũrarĩ na kĩrĩa maraugire nĩ hot air na kesi ici ciothe ĩmwe nginya kenda gũtirĩ ona ĩmwe mararĩ na evidence kũringana na igoti itũgĩru rĩrĩa rĩugire mũndũ ũgwĩtwo Julius Weto no tondũ ndararia wika tondũ we araki representaga issue ĩmwe rĩ akĩona atĩ magagayanĩte mawakiri arĩa marakĩrĩ makĩria ma 40 ngenda kũmenya atĩrĩrĩ kwĩ makinya mangĩtacũkĩrio hihi no magĩrio gũgakorwo makĩthiĩ mbere ya igoti itũgĩru kana he kĩndũ mangĩigĩrĩrwo nĩ igoti kana kũgirio gũkorwo makĩrĩ igoti-inĩ rĩna nĩ ũndũ wa itũmi cia gũkorwo matwarĩte maheni mbere ya mũcirithania mũnene ũrĩa kũngĩthiĩ rĩ tũrahutĩrio hanini nĩ mũcirithia mũnene atĩ we wĩ wakiri ũngĩrehe mĩhĩtwa ya maheni na kĩng'ano tũgĩtaga affidavit na ũmĩrehe igoti-inĩ ũrĩa ũgũthiĩ nĩ atĩrĩrĩ
we no ukorwo no thitango na kiri no utashikiri kinya ria watho no na ndingi kiria kiuru makiria ri na kiria kino rito makiria ri wewe wakiri ri no ateriri mbere ya acirithia marionaga we ndiri mundu wa kwihokwo we rionaga we wi mundu urenda gukungia wara na riu ora hindi yo ri thia igoti-ini ri andu ni maririkanaga ta riu no nguririkanie kwina mundu rokire ina karimbo wakiri auga pinky ponky father eda donkey riu no kaundu kau andu no maririkanaga uthie na mbere koguo hindi ria urathi igoti-ini ta riu ria igoti tugiru ri riu ni igoti rihetwo rihetwo gitio guku bururi-ini na nja ya mabururi na niturathikagiririo muno ona nja ya mabururi tondu mabururi maria megitaro-ini kiu kia democracy ri ni marenda kuona democracy ino itu ri ikurite nginya ha turacira atia ni monire mbere ya githurano na tuikarite hindi ya githurano na riu twina itena ringi ria cira cira turagutua atia na niguo andu maheo gitio acirithania ri no muhaka makoro onao ni marathikiriria muno na matirenda kuma nja ya span ici citu cia IBC na katiba haya na tereketurani iyo irari icio imwe na kana icio ciothe cirari na hotia no he kindu kirarigithagia andu muno makiria na kaundu gaka ti andu aingi mananyita na ndaiguire nginya acokere muthenya ira namba ni irarehaga thina muno makiria na horo wa 50% plus 1 ni kuga atia na hihi citaragote tondu ndaiguaga gukirwo kindu gia stray ballot ingigaiguaga rejected ballot riu mundu athikiririe tu maundu tutu ri na mathabu ma mothe ukiririkana Juliana Cherera haria tucoketie 0.01 ndaigua nginya guku round off ni kwega kuringana na cira uria uragituirwo muthenya ira hihi mathabu ma na mwatia na muno makiri ithabu ya 50% plus 1 katiba ni ugite wega ati mundu uria wagio gucinda ayo kona 50% na kura imwe na kura imwe riu ri haha ri no maka tucokie maitho na thutha turore atiriri hari na kindu gitagwo voter register voter register ni kuga atiriri andu aria othe meyandikithirie ni makioya kura ni makahura kura meyandikithirie ni makahura kura hindi ya kura ri ti othe maumirire na aria maumirire ri ni moirwo irore ciao na moirwo biometrics ciao ria mahuana ni Kimskit no oho ri he polling station 235 magana mere ma 35 polling station icio ri andu ni mathire ingi ciarire kwari Kibwezi West ingi andu mathire makio manywo na makihuria 32A kura ciao ri ciari icio ciao the cia manual ri bururi wothe ri ciari 88,000 votes na ingi iguru na magana iguru aya a Kimskit ri mari 14 million na magana iguru riu ri kwena kura cia thukire mundu agithie kuhura kura kana njira ingi kana ingi kura ici cia thukire ri na cia ni ngiri igana ria 13 113,000 votes nicio ni cia thukire riu ri wigwa kwena voter register kwena iria cia Kims kwena iria cia manual kwena ici cia thukire tugitara kura iria ciige kabu-ini ri iria tugucaria 50% ni turoraga ici cia Kimskit na ici cia manual turara cia manual niki tondu na marikia wika manual ri no mahuririe andu a polling station maihuririe icio maumirira mau Kimskit-ini na magituma koguo uhoro ucio ni wathire na mbere koguo ici cia Kimskit ni ici cia manual ri nicio cikagio kikabu gia gutara kura cia president ici spoiled votes ri ici cia thukire ri cititaragwo na hena cira wacirirwo na cia ni Raila 2017 haria maugaga icio spoiled votes citaragwo magitwa nikio kwera cira ni ciragwo na cira ungi haya cira wa Maina Kiai versus others wira ati polling station niyo mwisho iria ciatarwo haria polling station nicio cikoyo maumira-ini ni kura ingi koguo ri haha niho turona ithabu ritu ria 50% plus 1 ithabu riu riatarwo wega ri nirokire oria Wafula Chebukati atarite koguo Wafula Chebukati ndorite
na mathabu make ona iria atwire Kenya Gazette ndorire ile andikire 34D 34C niguo irute 34D certificate uti handu atete ikinya na nikio rigua andu a Kenya kwanza magitugiria Wafula Chebukati ati niwe urari njamba ya muthenya wa ira tondu ni arutire wira wake uria kwagirire na kiwatho kwoguo uhoro wa spoiled votes uhoro wa Kims uhoro wa ici tukuga tutacitatia manual niwe gakumenya uria ciagithiaga ningi kiende kuongerera kaundu kangi andu aria othe mari njera na aria mari nja ya bururi na megitagwo diaspora mathuranaga githurano kimwe tu ya presidential presidential tondu gwi kiuria andu maroragia gwi kura cironekana na kura ici ni cicagurite president na cicagurite andu aya angi ici kura ni cironanirio wega ciumbite kuma njera andu aria me njera na andu aria maumite me nja ya bururi aria makoragwo me diaspora icio nio masputaga githurano kiu gia gatandatu kia presidential ndega tareke tumurike riri ndaigua wauga Chebukati arari njamba nona ari njamba ndathikiriria kindu gitwo itua riri gituo na mundu gitwo mucirithania munene githoma ni araugire ni tugwitikiria tondu andu ana matingituma tutenirie mamilioni kana maoni ma mamilioni ma andu ni kuga nima ni kwari ona gahiha no na gutuika andu magitengeria muthenya wa mwisho hi mwerekera wa IBC naguo ukwari iriku na hi ngucanio no nima ni yari na uma kana hi no uteti wathia na mbere thini wa IBC na IBC riu thaici mwerekero uko hana atia andu aya na ni mehe makinya mekuerwo kana IBC uko bishawe hana atia tukithikiria itua ria ira ya kuria igoti tugiru ri maraugira atiriri cirocio matua mara marathomaga ira ri ni ta summary tweterere thiku 41 ni makuruta itua riria riraihu kana itua riria kiru makiria na gitumi gia mauge uguo ni atiriri tondu ni menda gwikara thiini wa watho na mahingia uria magirwo kuhingia tugicoka kwi IBC ri IBC ni nugo IBC yobetwo na watho IBC Act yobetwo na watho na ni kuri commissioners na nugo mundu atwike chairperson ri wa IBC ri ta Wafula Chebukati ri no yo ukorwo wena uthomeire watho na ukorwo ukurite thini wa watho na akonyihirie miaka 15 icio Chebukati na miaka 36 thini wa watho commissioners acio theri mundu ri ungi wena degree ya watho ri ni Irene Masit aria amwatukana maroragana acio ero umwe no Irene Masit acio ngimati na degree ya watho no tikane mena ni magithomete riu ri watho rateithia ki watho rateithia riri kurumirwo ukorwo ni watho ri ni reithi muno kurumira na kuhingia maundu maria wagirwo gwika ta chairperson kana commissioner riu ri ucirithia munene raugire atiriri andu othe ni marutithanagia wira wega tiga hindi ria hakinya haria ihinda ria mwisho haria Bomas haria mokaniririe angi magugea na mwatukano angi magithie Serena na mwena ungi wa TV tu akionaga Chebukati agitangatha no ni marutithanitie wira o wega riu ri igoti ndatuire tu atiriri thina ria mwena guo ri wa IBC ri tatikia IBC ta kambuni mwena guo thina ria mwena guo ri ta kambuni ya IBC kete mita kambuni ri ndungirehwo uhinyiririe Wanjiku uria wahurire kura kihoto kia Wanjiku na makatukikinyire na inywe mutigwo mukirwa tondu baya na yanyu ri timio thiä tutienda kuingira bara-ini yanyu iyo ni bara yanyu no ni tukwandika itua riria ritu raihu ni tukwandika mendekithia maitu uria twonire ithui iguru rwa IBC no ihinda-ini riri twina rio ri tutingingirira horo wa bara yanyu kana muci ucio wanyu wa IBC to twingira position wa IBC tugute ikinya na ni tukuima Wanjiku kihoto giake tondu Wanjiku kiire tene agikia kura aenda kumenya atiriri gwathirie atia koguo na aya moka igoti na makinyire kihoto kiao ri
kihoto kia gya thurimu ri nigikinyite ikiro oko gitikinyite ikiro ri tukihatukia uria gwakora githire ira oko mena ihoto ciao ri tukiga githurano kiu gitira kiri kiega tukigwithie andu macoke ndebe-ini ringi tareke gucokie thutha hari ha gwikia kura aratuga akorari na discrepancies na ndaiguire ginya akiuga ona kwina prison toguo twagweta na kwina area diaspora wena kaundu kangi karoka na andu aya nao maikagia kura kundu gutiganite ta kuria gwitu na Ikuru kuria Nyandarua na kuria kungiri wakora mundu athura president wika wetu wa prison no atu akiria athura tu president maratathi ma macoka magathie ku na hihi ni kihoto kia mundu we mwene gukorwo ati no thure mundu uri okwenda no tige andu aya gitondu iwire ati tuikaga ithurano ithathatu thiini wa muthenya umwe hau ni kwenda gucokia githurano no mwaka uthurane andu atandatu wathie hari no mwaka thurane andu atandatu to ni ugiukire ri wethurana andu atandatu na nikio tondu wa nikio igwa kwina spoiled votes na stray ati anga mundu ikiria president ha mubunge no icio ti nyingi tondu ona ugithie guthurana ri kwina andu a IBC ni makuonagia ha no horaikia president ha no horaikia makuonagia mwerekera uria wikia niguo ocio ndegeke atia ndugathie na mbere koguo icio ona ti nyingi rikio turoraga atiriri icio cirarehete thina ri ni nyingi kana ti nyingi no cicenjie maumira uguo acirithia maroraga wira uyu urarehe ri no ucenjie maumira makura ici no cicenjie maumira ma muingi koguo ona kwina hindi mararagia uhoro wa Kimskit igiri ciahuanaine no Somane wakiria ruga atiriri kwi indo ingi twaroraga tiga ona namba cia serial namba cia cia Kimskit twaroraga IP address cia Kimskit twaroraga indo ingi cia Kimskit twahota ku identify Kimskit na niguo ni macokira maingira thiini wa mitambo ya kiriu auga hindi ria waikia 34A royo hari ari kwina sim card ya polling station iyo iraria na server guku National Tallying Center koguo oko stiga Kimskit na server na sim card na server oko stiroya na ri results just giuka twi hamwe koguo orocio wa technical horo wa technical nurarorirwo muno na ni kwaina kindu gitagwo scrutiny report nega kindu tukurania ntwacoketie kiuria giki hindi ria twari na tukimurika igoti uria ringi tuitua horo wigamainie na maundu maria manekwo na igoti na maria huthagira gukorwo igituitua ndaiguire ginya president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni araririe ira no tugukinya hau arakorwo kiuga igoti hindi wigiria tuire horo wigamainie na process rita riri mararigire kurumirira horo wigamainie process ni kitondu na ginya ngathiti kiandika process versus sport wa rita riri matua itua ngurani na riri ria twitwo mwaka wa 2017 na riri ria twitwo 2013 muno makiri tukimurega ria 2017 tondu githurano giateanirwo ndu wa mitaratara imwe ne yakirukirwo rita riri maratuire makihuthira process no kwe kundu kumwe kwari na mahitia ma process no matina kindira muno na magakindirio hotani wa William Ruto ni ndu ni kwari na poto ati andu hatiri mundu tonaga maumira ma mothe na ndaiguire mundu witu Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuria kiru na ningwenda gukuria igoti nirio hetwo ati no ritue no ginya ritue ria tuite na uria riugite mitaratara ibatie kurumirirwo gucokia kiuria giaku atiriri ciragwo na uria ungi na ciragwo na uria warehwo 2017 ri hai na ngurani 2017 ri ndadika tukiari horo wa TV kiria niguo case ya Maina kia yuge ati maundu ma mothe macokio polling station na utarwo kuria polling station na kwaniriro polling station etathire murigo haria murango-ini na riu ringi riuke na presiding officer wetuke returning officer atoe constituency tallying center 34B thondekwo moke na National Tallying Center moke na matathi mau riu ni rita ria mbere turuta wira ucio githurano kiria kingi gitiari na uhoro ucio na uririkane ati tondu woguo ri cira wa 2017 waragio uhoro wa process muno tondu makinya mau nimo makinya-ini mau naho twenda gwatiriri mumira ni macenjagia
riu ri no tureka process haha twenda guthurima atiriri o ikinya ri ni riathire wega IBC ri na rio taraga ri andu aya mekiritwo constituency tallying officer deputy constituency tallying officer presiding officer a county aya national tallying office national tallying center andu acio othe ri ni mathurumire kura ici o ikinya na twataririo wega mo ni Mahat Somane o ikinya ni mathurimaga gwakinya haha magathurima makinya haha magathurima makinya haya magathurima koguo uhoro wa makinya mauri hawo ni wathiririo na twehera hau uhoro wa kuhingura server wari ku 2017 server ino no yetagwo portal tondu riu ri tondu wacirwo guo gwatwikire githurano kiu kingi andu meke atia mahote kuona form icio andu othe ni mahotaga kuona form icio ciari open mahotaga kuona koguo githurano giki ri kirari transparent na kindu kingi uhoro wa githurano giki ri ni gikorwo ki mixture ya manual and electronic kwina Kim's kit na no akigua mundu rero agiukire maido ciake citinawekana na agibiraga 32A no indo ciake no ciragithiaga o wega koguo acirithia marora maundu maya mothe ri marora horo wa process ri marorire makinya mu ni makinyirwo wega haya utiaga tumahitia haha na haria no tumahitia karonekana haha na haria ri timahitia manene magituma tuteanirie githurano giki tucoke kiharo giki koguo githurano kirari kiega ona kukungi ithurano ici ithano cia governor cia senator cia women rep cia MCA icio ciothe cirari njega na ngwihoka ona ihinda riri ti andu ingi maguthi igoti-ini ta 2017 u ona ugithi mundu agithi igoti-ini ari kuaga ndagatware mehe atware ne ganyitirira hau na ndaririkana riri ndirikana muha Somana wauririe atiriri mena professor Githumugai amuririe atiriri we wi senator ena mundu uyu gukwanga ni governor na ni muratetia maumira ma githurano muratetia munarega gutetia inyue muhotete niki tunyitirire uguo twacokereria ri tumurike president gukorwo ati ni arakindirirwo hihi niki tugukorwo tukirora kana bururi ukorora nako kuri deputy president ni tukuritie kiuria twakuria ukwenda thirikari ya president Uhuru Muigai kana president Daktari William Ruto egwikire ati atwarerie kugera namba itu ya 0717 kuri kwa Facebook na Wega TV KE mutambo itu wa Twitter na Wega TV twacokererie tumenye mwerekera wa bururi rungu rwa deputy Rigathi wa Gachagua na riu president wa gatano wa bururi wa Kenya mundu gwitwo Daktari William Ruto rwathi haraya. Riu wena mweke wa kwihotanira besha farifari o muthenya kuma kwa Nova Promotions. Kiria urabatara gwika ni guthie kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number wikire 507090 o ringi 507090, account name wikire WTV, amount wikire ciringi 99, nawe wihotanira makiri ma besha. Thaka maita maingi uria wahota niguo uingihie mieke yaku ya kwihotanira. Kemuma Prosec Engineering mareha gutigirira ugitiri wa gwaku mucii ona kana biacara ni mugacirithie kuigana no uguo nduri ikaraga na wagagu wa kunyamario makiria ni ekinae aya madiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post goranita W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Ohono makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mithemba yothe ya electrical products, mithemba yothe ya cable ire na mwaki na itari,
TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani Showroom, nyũmba-inĩ ya Max Plaza, kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, kũrigania na Family Bank. Na no makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House, second floor, room number 204, off Luthuli Avenue, barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ Guest House, barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account nĩ Jacinta Kemuma Prosek. Thimore mageria no mo mahota. Hihi o nĩ kuuga atia wageria gwĩka ũndũ mũico wa ũhoro nĩ ũgatobora. Ũguo angĩkorwo ũrĩ na ũndũ ũrabatara kũhingia, nĩ wega gũikara ũkĩgeragia mahinda kwa mahinda, nĩ amu kũgeria nĩkuo kũhota. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tabarĩra nĩ arĩkiuma ngo-inĩ ikereka-inĩ ritũ rĩa gatatũ tũthiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ matiganĩte, na toguo gũkũrĩte twacokere tũkwenda kũmenya mwerekera wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, hihi ũgũkorwo ũrũgamĩire ha. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩrinyi tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka, na rĩu tũrenda tũmenye rĩu mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ marathurirwo mena mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto president na deputy wake, na megũkorwo makĩiguithania atĩa. No mbere twambe tũmũrĩke rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ndagĩtarĩ William Ruto. Mũthuri ũgwĩtwo Kĩrĩrinyi, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ na Ndagĩtarĩ William Ruto rĩ matikoretwo na ndũgũ njega. Ũyũ nĩ ũrarĩ deputy president wa mbere biũ rungu wa katiba njerũ ya 2010, na nginya athurwo ta president rĩ ndarĩ amwĩra congratulations, na mũthenya wa iraria rĩ ndaigire ndanauga atĩ president nĩ ngũkũhe nĩ amũhe congratulations, na tuka nĩ arakiugire nĩ kũneana mathaga ma wathani. Hihi ndũgũ ĩno ya William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ekũmũbundithia atĩa ũrĩa megũikarania na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũgũkorwo akĩrĩ deputy president rĩu wa kerĩ, ũrĩa ũkũihũria wabici yake hamwe na nyũmba yake kũrĩa Karen? Ira ngĩrora TV nĩ ndĩronire mũthuri ũgwĩtwo Dr. Ruto nĩ arahĩndire hanini akiuga kwĩna thimũ arenda kũhũra, arabu ambia gũtheka kana ndagĩrwo ndĩrecirie nĩ yagĩrwo thimũ auga atĩrĩrĩ nĩ mĩeri mĩingĩ mũno ma tũtwe na mũthuri ũcio na mũgathe president na Uhuru wa Kenyatta no nĩ ngũmũhũrĩra thimũ nĩguo tũkĩaranĩrie tũmenye atĩrĩrĩ matukũ maya maroka rĩ tũnakinya kerĩ wa kimeke tũrorete rĩ tũgũkorwo tũbanganĩte atĩa, tondũ kwĩna office yetwo assumption of office, kwĩna committee igĩtwo kando ya kũharĩria nĩguo agĩthiĩ kũnyua muma rĩ mena Rigathĩ wa Gachagua rĩ makanyua muma gatagatĩ wa thaa 4 na thaa 8. Ũguo nĩguo watho ugĩte mũthenya barigici mbere ya andũ, na ndĩraigua nĩ gwakorwo na mũthenya wa ĩgakorwo nĩ holiday mũthenya ũcio no ndikane gazetted no ndĩraigua ũguo. Rĩu rĩ haha na makinya mayo ũkinyuo kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩyo, na nĩ makoretwo Dr. Ruto ndeciria kwĩna record abunja ya mbere rĩ nĩ mũndũ ũrarĩ deputy president akaingĩra ofici ĩngĩ ya president na deputy president mĩaka 10 na aingĩra president na nĩ atũraga ahoyaga president he mweke tũrĩ na njamba ĩno ĩgwĩtwo Raila wehera hanini njamba nĩ andũ erĩ magwe kĩharo ũrĩa ũrĩ hota ũrĩa ũngĩ, na nĩ ahoete mũno ũhoro ũcio no nake the president nĩ araoete ikinya rĩa kũhũrĩra irebe Raila Omolo tondũ nĩwe chairman wa Azimio. Koguo nĩ mĩahũ ĩrĩ mĩatũkano ĩrĩ ombũ na timu yake nĩma ira akiaria president Uhuru Muigai ndanagweta William Ruto no nĩ augire andũ arĩa othe macindire no ithurano kĩu kĩrarĩ ho, koguo nĩ akigwetire tweteire kuona Tuesday wagĩthiĩ atĩa, no we mwenye nĩ augire ũhoro wa kamĩtĩ ĩyo yambĩrĩirie wĩra tene tarehe 10
na mathite mehariirie ona githurano ona itua itanauma igoti-ini koguo we mwenyewe niendete watho President Uhuru na niendete gukara wi watho-ini kwa maundu maria mothe ma watho uria marendekana ri ni akumahingia na nakamahingia mwena uyu ungi wa Dr. Ruto na kerauga atiriri ni ahete gitio president na maundu maya mothe agithie kuhuruka ri as a retired president ri wathani wake kana administration ya Ruto ri ni makamuteithiriria ki watho na ona maundu maya mongi angienda personal na no matirakiuna watho no amuteithiririe tondu ni ndugu menayo kuma tene mwambiririe 2013 hindi ya manyitanitio ni ciro wa ICC makirogo ucio makiroga na makiingira utongoria-ini makoretwo me hamwe tiga haraihire thina njatukana yokire ni 2018 mweri wa gatatu hindi kwagire na ngeithi cia baba Raila hindi na president magithanirie na kuma hau gukambia gutwarithio horo wa BBI riu hau niho mekire atia mwaho wokire no kuma hindi iyo makoretwo kuma hindi iyo makoretwo me hamwe na ndukariganirwo muthuri gwetwo Dr. Ruto ni marutite wira na President Moi marutite wira na President Kibaki marutite wira na President Uhuru ni akoretwo kuma 1997 ni akoretwo etete-ini ni akoretwo bunge-ini kuma 97 nginya 2013 akoretwo bunge-ini kuma hau ndakigeire president munini wake umutirithia wake ugwetwo Rigathi wa Gachagua ri nake ni akoretwo thirikari-ini ugithoma rugano rwake ni akoretwo DO hindi ya Moi ni akoretwo PA wa Uhuru President Uhuru ni akoretwo MP wa Mathira koguo ni akoretwo bunge-ini ni akoretwo tetini na wathani-ini na thirikari irathana koguo ni andu mena uge muingi muno na urikiru na warie muingi uria thirikari itengeragio kana maundu ma thirikari koguo nikio tenda kumenya atiriri andu aya ri na ni andu makuite uge muingi muno ri na ni andu marauga ni andu mererete ri na magoka na magakura thiini wa thirikari ri thirikari iria makumba ri ikorwo ihuana atia kwena muthuri umwe wetagwo Njenga wa Wambui mumemerekia aroririe Dr. Ruto ira kuria Karen tondu wakinya muthenya ucio wakinywa mu mari thiku cia mbere igana rimwe ri guko kuhuana atia erwo koja horera ndukakiguthe kiuma irima etera muthenya ucio ri tukamwira maundu maria turenda gwika thiku cia mbere igana rimwe no hindi akureka campaign ni maaritie muno na magathondeka manifesto na makera andu maundu maria marenda gwika thiini wa manifesto yao na magathiruruka bururi wothe na makaria na andu magakona ihinda rega muno na ihinda rirayama ukiraya campaign ya team Azimio arika na kahinda kanini muno gathiriruka no ground Kenya Kwanza yathitete ni muno na magathiriruka na makaria na mundu ground-ini na nikio iguaga president elect Dr. Ruto akiuga atiriri muhotani wa maundu maya mothe ri ni mama Mboga na muthuri wa Nduthi kana muritu wa Nduthi matwara Nduthi andu a Nduthi acio ni ahotani andu aria me haria thi fiu nio mahotana ini hotani ono wao tukigira office na nitukugeria muno andu aya makoro makigia magiko thiini wa economy makoro mena mbeca tondenda tuhuti hau ha economy na mĩario ĩrĩa mũndũ gwĩtwo president Muthuri araririe mũthenya wa ira no tanakinya ũteke tũcoke haha he ndũgũ yao nĩ gwĩrikana magĩka campaign andũ nĩ moigaga atĩrĩrĩ kandi ya mũndũ gwĩtwo Gachagua na Ruto nĩ kandi nyũmũ mũno atĩ erĩ nĩ maronekana nĩ andũ a matũkũya
mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na muthi ngirora thiini wa gatuni ka ngatheti ya The Standard ni jaji uria wathie kwihitithia mundu gwitwo Ruto ri muhirai ahorere riu niwe unyitireire bururi wa Kenya toru onekete ni oire Biblia gutire kurambirie no gatuni na gakicoraga ngerekano ngenda kumenya atiriri twiragwo kandi yao ni nditu muno makiria tondu eri ni mari matukoya matukoya maya mandu aya eri ni heukinya handu gaka mahingisha kana hihi undu makoretwo makiuga eriri mutumia wa mundu gwitwo President Muthure Rachel Ruto mutumia tuhete gitio muno makiria ni muhoi muno wathie kwi Gachagua na nikuo kuhiriria muno makiria tondu mutumia wake ni bishop ngenda kumenya atiriri mena riu mena eri kandi cio ni mafuku mao riu marathomeka maita meri ni andu matukoya na mena andu mamanyitire tiri na njira nena no iguire ona muthenya ira makiaria eri makiuga tiga ni ngai matingikinyite hau are they up to the task yati ni mekuruta wira kuringana na uria makoretwo makiuga kana ni heukinya handu tuone matukoya maya tondu andu atetini tuona ni mahithaga andu ara rimwe Uhuru na mundu gwitwo Ruto mari na ndogo njega gwikira ta ihana ina maundu macio mothe tiguo uhoro urarikirire hihi ndogo ino ya mundu gwitwo William Ruto na Gachagua gukorwo ihana atia hihi tungigeria ku anticipate kana gucora mbica uria maundu mangihana tukwamba gucoka watho-ini tuge atiriri hindi turacagura gitiri ya president tucagura president mena internet na munini wake ki watho mwanyitana ri mutwarane administration ni yo ituguo miaka 5 na nie ndirona atiriri miaka 5 ri ni makugeria muno guthondeka bururi uyu witu kwambatia bururi uyu witu mwena wa economy na kuria kungi niguo tukamahe miaka ingi 5 ndukariganirwo hena gakeki tumereiro na ithui gakeki tumereire ati mwaruta wira wega miaka 5 wacoka refe tugamucokia ndaiguire atumia makiuga atiriri gwitinio hanini ati ithui twamugira ngemi na ithui tukamugiriria uri koguo miaka 5 ria mbere ri no maka maruta wira mwega muno no maka maiguithanie no maka ciraniro iria meyanire andu haria manifesto-ini ri mahingie onako ti ciothe Dr. Ruto ugite atiriri agayanite maundu mau mena Rigathi maita matatu kwina maundu maya mangihota gwika mieri 6 na mwaka umwe kwina maundu maya mangihota gwika nginya nuthu wa term 2.5 years na magoko makirikiriria miaka 5 koguo kwina short term long term dio mid term oguo no cite oguo koguo kwe maundu mana ihenya ungihota kuoya hingurira haha kuhinguke andu magie mbeca muhuko andu mambia kuigua mzuri riu niguo kwema mutu gwa andu maigua kwina wathani mweru kwina administration njeru kwina maundu mega na kwina maundu matangihota gwikika makaenda mwaka tumahe thayo wa meciria na tumanyitirire ithui twi muingi no ninge twi muingi ri tugie kumuragia ciuria tariu oguo ri tugira manifesto yao kana maundu maya matwirire no tugie uthie tuthome manifesto yao aya matathomete na mugie atiriri ni mugire ni mugeko na hau niho igua riri andu metagwo civil society hau niho igua opposition na ira ntweirwo atiriri ni Dr. Ruto ati Bwana Raila na timu yake Azimio ni arenda opposition strong ya kuhota kurora thirikari yake maririkanagia maundu maria maugire na matire mare tondu ono mena wira wa kuruta opposition ina wira wa kuruta ya kumurika thirikari iria ikuo na andagimuga nita shadow government ya kurora thirikari iria ikuo na ningi ri andu aya maratithiririo kwina thirikari nene kwena thirikari nene tukirihora thirikari nene turari horo wa MPs women rep na the presidency na kwena thirikari no nini ya county kwena governor kwena senator kwena MCA koguo katiba ya 2010 yaganirie maundu maya hoiri niguo mwena uyu ungi tuga horo wa devolution ri governor na senator na women rep tondu akire mwena ucio ri no tika ekuria parliamentary na MCA ri makoro makirora maundu guku matura-ini county-ini mwena uyu ungi ri na parliamentary na ikoro bunge ikoro ikirora
check the executive na andu acio angi oversight oversight na guthondeka mawatho meru na MCA na mathondeka mawatho guku county assembly na go check governor mena senator koguo ungiora wega system itu ri ya katiba ri ni njega na tukagania bururi icigo 47 koguo na niguo maundu ma mahota gukinyanira ri tanaigua bwana Rigathi Gachagua kuga atiriri ati ni maga sign kindu gitagwo executive order hindi ria bwana Dr. Ruto acagurire Rigathi wa Gachagua akore mutirithia wake ri ni augire ni akamuhe executive order niguo meherere kirigisha kiria kia murigicire deputy president ati deputy president na ndari na wira riu niguo aheo wira ri Rigathi wa Gachagua ri ni ago sign executive order executive order no ri timionete ni guka mabe manyua muma no gitugitanye tugi atiriri executive order no ri ni kahe Rigathi wa Gachagua mahinya ati ni ari koragwo haria cabinet meeting ila cabinet secretary make meet akora chairperson ni akora kimenya uria kurathi na mbere haria na akora chairman haria haya toka gwichi maendeleo ri ni akora kirora maendeleo chairman haya county government ri iranyitana hana national government ni makora na gikaro governors na national government na mundu akora agikara chairman wao ka kingara wao ri ni Rigathi wa Gachagua no anyita na gerekano no ri no guhena na njire emwe tiu uguo ri tukiri horo wa kirima andu aria maragia uthiomi ruru rwitu twario rimwe ona boda ba kuhuria na kwao niguo kirima giki ri kina county 11 Nairobi, Kiambu, Murang'a, Meru, Tharaka Nithi, Nyandarua, Laikipia, niko kungi Murang'a na Kirinyaga icio 11 giki nikio kirima andu makiaria horo wa kirima na hindi ciothe ri tonire magavana ni maranyuire muma na maingira wira-ini niguo county government ri ni thondekaga mibango ya miaka 5 miaka ino 5 ri plan ya miaka 5 ri mamitaga strategic plan no thiini wa county ri mamitaga county integrated development plan CIDP county integrated development plan plan ni yakuga atia plan ni yakuga atiriri onu gotonga witu onu go tugihota kuona indo citu tugicokanirie indo citu tugihota kurima indo citu atia guku ni kurimagwo iria ni kurimagwo kahua ni kurimagwo macani ni kurimagwo ngurwe ni kuri tourist site ni kuri Masai Mara guku county-ini itu ni kuri mahiga ma gold ni kuri farafara iria cirehaga andu guku yani makarora utonga wao na makona uria mangihota gwikuria niguo riri ona makeheo mbeca ni thirikari nene ri makona gicigo kiao kinene kia mbeca ciao uria mangihota gukuria mbeca mekuria itura riao mekurie riu ri county integrated development plan ri ni ya kiria county imwe gicigo kana gitaro giki kia kirima ri ni county 11 county ici 11 ri o county ni kurehe integrated plan yake kana uria mareciria na nimagukona gikaro na Rigathi wa Gachagua oko ni kirima ri marehe ki county integrated plan 11 gavana nani niao ri maikare gikaro na Rigathi wa Gachagua muge ithu twikirima ri mata faili ici 11 ri niguo tire maundu maria turenda gwika plan itu iguana uu ciothe cikai kabu kimwe to kwi maundu mamwe mahuanaine wata gukora ati riu Meru na kundu na county ingi irio cireka ati mugunda-ini gutire na barabara cia kumirira na no mahota guthondeka barabara imwe ikiranie county ta 4 riu nona riu murigo ucio ni wahutha tondu ni county A B C D enda barabara ikiririo hau inyitithanie niguo aya mari macani ri makota gukinya kuria aya mari mairia ri makota gukinya county ino ingi aya menda gwika ukui ri ngari cia ukui na kiri makota kunyitana niguo riri ona tugikuragia county ici gavana kwa gavana ri
tũngĩnyitana reka mũingĩ koyaga ndĩrĩrĩ tũkahota gwĩka maũndũ marĩa matukonie marĩa tuoneka no tũnyitanĩre namo tukahota kuoya ta kĩrĩma mũrigo kahũtha nĩguo ona aikari a kaunti ici rĩ makaigua atĩ wonjorithia biashara mũtũrĩre nĩ wahũtha na ningĩ nĩ wagacĩra. Nĩguo gwetwo horo wa kĩrĩma na he andũ twarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua deputy president mũthure na akiuga rĩu nĩ ekuoya calculator kerũ macinda amenye tũkũgaĩrwo kĩ na tigo magavana nĩ gũkĩrĩ na andũ megũkorwo magĩthurwo nĩ kũrĩ ministers nĩ kũrĩ PS nĩ kũrĩ CSs kana andũ acio othe arĩa magĩteithagĩrĩria minister hihi nĩ gũkũrũmĩrĩrwo kana hihi kĩrĩma nĩ gĩkũheo thĩinĩ wa thirikari na Ruto nĩ gũkorwo kĩrĩ na uge tondũ we nĩwe ũkĩrĩ deputy president nĩ ũkũririkana rĩu ta kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri speaker ũrĩa ũkorwo kũu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wetangula kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate nakuo nĩ njamba kũrĩa Kilifi nĩwe ũkorwo ĩkĩnengerwo kũrĩa ũrĩa ũrakĩrĩ gavana mũno ũcio wa Kilifi Amason Kingi na hihi nakĩo kĩrĩma rĩ kihetwo ki thĩinĩ wa cabinet ministers rĩ twĩhoke ki na mũno makĩria ona tukiuga nĩ kũgaĩrwo rĩ tondũ tũngĩkorwo tũtarĩ na ũrũmwe ona tũkĩgayagĩrwo tũtingĩgunĩka tondũ ona ara tũhetwo ma minister no wakora kaingĩ na kaingĩ gũtirĩ na kĩ tũtirĩ na ũrũmwe ũcio hihi ũthiũ wa kĩrĩma ũkũhana atĩa andũ nĩ tũronire nĩ mararĩgire kũinamĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta hihi mbica ĩyo kũhana atĩa kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũkũririkana nĩ makorirwo makĩgucania na atongoria matiganĩte na thaa ici nĩ ta twĩna njatũ igĩrĩ cia kĩrĩma gũkĩrora kũrĩ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee makĩregete nakĩo na kũrĩa rĩu me kĩama-inĩ kĩa UDA hihi ũthiũ wa kĩrĩma rĩ ũgũkorwo ũkĩhana atĩa nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa thirikari ithuothe tũrĩ kĩrĩma kana hihi ũthiũ witũ ũgũkorwo ũhana atĩa na ihanya ũrũmwe wa baba rĩ ũgũcokia kĩũria kĩu na njĩra hũthũ mũno ira Dr. Ruto araugire atĩrĩrĩ kuna watu walikuwa Azimio hakuwa wanataka kuwa huko Azimio lakini naona watakuja nimegũka mũciĩ nimekũringa na nimekũringa tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa andũ maikara thĩ gũcira horo wa kĩrĩma rĩ na wĩ mũtongoria rĩ na nĩ wetwo mũcemanio ona okorwo waingaire na Azimio nĩ wetwo mũcemanio rĩ ndũgũtirĩ mũtongoria ũtendaga andũ ake magunĩke ũtirĩ mũtongoria ũthurĩtwo ũtangĩenda gũkũria itũra rĩake koguo hĩndĩ nĩ makũnyitana hĩndĩ ĩrĩa menda gũkũria maũndũ mao gĩũteti no menya gĩũteti ndwagaga na ona gũkorwo nĩ ũreciria mũgarũ na andũ aya angĩ rĩ hatirĩ na thĩna ũcio ĩyo nĩ democratic right yaku no harĩa tũkũnyitanĩra rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo development na gũkũria matũra maitũ kĩũria kĩu gĩaku gĩa kerĩ rĩ kana tũkuona andũ makĩheo itĩ cia igũrũ cia PS kana icio ingĩ hĩndĩ makũmba cabinet ya Dr. Ruto rĩ hau nĩho tũkeonera makũhea o itĩ na ũririkane bũrũri ũyũ witũ wĩna nĩ mũnene mũno wĩna county 47 na ũkĩheana itĩ ici rĩ no mũhaka ũrore mũno atĩ ũkorwo na ũthiũ wa Kenya ũthiũ wa Kenya na ningĩ ũkorwo na rĩrĩ na waragania ũkorwo na waragania na kĩhoto kĩrũmĩrĩrwo na andũ makorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio araheo gĩtĩ kĩu rĩ araheo gĩtĩ tondũ nĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra rĩu hĩndĩ ya campaign muga ng'ania nĩ mchapa kazi koguo no kĩheo gĩtĩ ũkorwo atĩ we gĩtĩ kĩu no kũhota kũruta wĩra ũtibata kũhe mũndũ wĩra atangĩhota kũũruta kana atangĩhota kũũhingia nĩ hega mũno makĩria tũkĩrĩkĩrĩria rĩ kĩũria kĩa mũico rĩ nĩtuonete thirikari ĩrĩa ĩkoragwo ho rĩ ndĩkoragwo ĩrĩkĩtie mawĩra marĩa ĩrekaga na andũ aya marĩa rĩrĩ nĩ maraugaga kwĩna kĩndũ maretaga state capture kwĩna kaũndũ maraugaga deep state mainũke maũndũ macio mothe nĩtũkĩiguangĩte no nĩndĩrakĩiguire ira mweri ũcio wa gĩcenjio na marakiuga nĩmegũkorwo magĩkĩiguithania na president ũrĩa ũrakiuma Uhuru Muigai Kenyatta no hihi nĩmekũrutĩra mũingĩ wĩra na mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra iria ciarutĩtwo nĩ Uhuru Muigai Kenyatta tarĩu nĩ kũrĩ na universal health care UHC yambĩrĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo president Uhuru Muigai Kenyatta ndĩrĩ kinyanira no nĩ yambĩrĩirie wĩra hihi tũkuona tabarĩra ta ici igĩthiĩ na mbere gũtambio barabara iria mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta aratigĩrĩirie itarĩkĩrĩire ta kũrĩa rwakahe barabara ĩmwe na ũcio ĩtigĩtie hanini mũno makĩria nĩ gũciria nĩ mekũrĩkĩrĩria tabarĩra ici ona mbere ya makĩingĩrĩte thĩinĩ wa kũhũthĩra Hustler Fund ĩno marauga kũingĩra thĩinĩ wa manifesto yao nĩ mekwamba kũrĩkĩrĩria mawĩra marĩa Uhuru Muigai Kenyatta arambĩrĩirie
magũcoka marore atĩrĩrĩ marĩa makinyĩte nuthu rĩ kana mambĩrĩirie rĩ na nĩ ma mũingĩ nĩ makũguna mũingĩ rĩ no mũhaka matwarithio na mbere tondũ thirikari ndĩkoragwo ĩtoro ona tũgĩcenjia wathani kuma president na deputy president tũgĩthiĩ kũrĩ ũngĩ rĩ thirikari ndĩkoragwo ĩtoro maũndũ marĩa mekĩirwo budget-inĩ wa thirikari no mũhaka mathiĩ na mbere koguo aya maroka kuoera na moke mongerere maũndũ mangĩ na marĩa marĩ ho rĩ matirithie meke atĩa makĩrĩkĩrĩre wega nĩguo nega tũtikuongerera ũndũ ũngĩ na ngwĩciria nĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ ningĩ tũmũrĩke tondũ rĩu ningĩ kwĩna manifesto na twagu arakiugire akunda muma rĩ tũgakorwo tũrĩ o haha tuone nĩ maũndũ marĩkũ twetereire egũkorwo ĩkĩhingia rore kamera ĩrĩa namba 2 uge horo na ũririkanie andũ kũrĩa mangĩkuona mwĩroreri nĩ ngoragwo ndĩ gũkũ Nairobi namba yakwa na ndari yakwa namba yakwa nĩ 07 77 370 184 nĩ ngoragwo kũrĩa YouTube-inĩ Kĩrĩrunyĩ na marĩtwa makwa ma gũgĩciarwo rĩ nĩ Kamau wa Gĩcaũ nĩguo nĩ mũno makĩria Garana nĩ ngatho mũno makĩria hau no tũgũtirĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndakĩona ndũmĩrĩri cianyu mũndũ gwĩtwo Anthony Kaharo arauga thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto ĩgũithie thogora wa mũtũrĩre pamoja sana kũrĩa Outer Kiboya Massive Kieni West mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcũmbi tũhe mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Mwangi Boom arauga ĩnine biacara ciothe cia mũndũ gwĩtwo Stefa Penzi Tamu Kadot arauga tũhe mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Grace Wajiko arajia tũhe mũno makĩria nĩ atĩa atangĩka nĩguo aroria na mũndũ gwĩtwo Nyakĩo Ndung'u arauga ĩgũithie thogora wa mũtũrĩre thikũ ici mũndũ ndarahũna mũndũ gwĩtwo Kamau Msenangu akauga bottom up to be effective mũndũ gwĩtwo Alice S Kamau ĩgũithie thogora wa mũtu na ĩtũrute CRB andũ nĩ makombete mũno cia CRB mũndũ gwĩtwo Susan Kuria arauga ĩgũithie mũtu mũndũ gwĩtwo Patrick Ritho akauga Buthia akauga kwanza ifukuze nĩ he mũndũ aragweta hau wa CBC tikũgweta icio ithuĩ James Njoroge arauga tũhe mũno makĩria mahingie marĩa mothe marĩrĩire ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria tigũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũtwĩrorera kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno thaa 1 cia rũcinĩ rĩkwo nĩ Kamau wa Gĩthĩnji ahoria kwa Abisha nĩ nyararie gwĩtwo Magi Nyambura na mũndũ gwĩtwo Terry wa Wairimo the camera queen na akĩmũtwerekeri nĩ njamba ya wĩra mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri na no thondeka graphics thaka mũno makĩria cia show itũ ngatho cia mwanya mũno makĩria ũtindie mwago